twanyita riboti-inĩ watũtiga ngoro citũ nĩciaihũrirwo nĩ kĩeha watũtigire na ndwaigire oro nĩ hinya gwĩtĩkia atĩ ma ndũrĩ ho Komoro mwana witũ Komoro Ngai endana ma no tũkonana twatigana mĩrĩma no ti ngoro Komoro mwana witũ Komoro nĩ haritũ ngoro citũ gwĩtĩkĩra atĩ ti therũ ma nĩ watũtiga Wangai naguo ndũrĩ mũgarũri Ngai ahotithie ngoro citũ gwĩtĩkĩra Komoro mwana witũ Komoro Ngai endana ma no tũkonana twatigana mĩrĩma no ti ngoro Komoro mwana witũ Komoro Tungeroririo tungegire woikaikare ende Wangai ndũrĩ mũgarũri ngoro citũ kũna nĩ ciakwendete no nake Ngai arakwenda makĩria Komoro mwana witũ Komoro Ngai endana ma no tũkonana twatigana mĩrĩma no ti ngoro Komoro mwana witũ Komoro Kimame kwega makũrĩa kuraga Ona kũna tewe mane wagĩthiaga Ithuĩ nĩthuĩ tũgoka tũgũkore Nĩ tũkonana wendo-inĩ wa Ngai Komoro mwana witũ Komoro Ngai endana ma no tũkonana twatigana mĩrĩma no ti ngoro Komoro mwana witũ Komoro Komoro mwana witũ Komoro Ngai endana ma no tũkonana twatigana mĩrĩma no ti ngoro Komoro mwana witũ Komoro Ndakugeithia muno mwiroreri wa Borothi wa Thayo TV hamaritwa makwa nĩ Mĩrika Munguna kuma mũciĩ wa Gatũndũ kũrĩa kwa mũtongoria witũ President Uhuru Muigai wa Kenyatta thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ ngoretwo ngĩgerera challenges nyingĩ mũno njiarĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo Kamunguna mũtigairĩ na Dorcas Muthoni Kamunguna mũtigairĩ kũrĩa mũciĩ wa Gatũndũ ndathomagĩra nursery school ĩtagwo Ũceke-inĩ na primary no kuo ndathomeire ngĩcoka ngĩthiĩ high school o kũu Ũceke-inĩ nĩ ndacokire ngĩthiĩ mwena wa Nairobi college ya secretarial ĩtagwo Intra-Global na ngĩgĩka secretarial na ngĩkĩhĩtũka wega ngĩkĩgĩa na diploma ndarĩkia college na ngĩgĩa diploma ya secretarial nĩ ndandĩkirwo handũ wĩra Nairobi na ngĩkĩbahatika ngĩgĩa mũthuri na tũgĩkĩgĩa ciana igĩrĩ thutha wa kĩhiko kĩu nĩ twacokire tũgĩtigana na mũthuri wakwa tũtiahĩtanirie no harĩa agĩire na chance ya gũthiĩ US na agĩgĩthiĩ na agĩkĩndiga na agĩkĩoya one of my son na agĩgĩthiĩ nake akĩndigĩra the other son ndiagĩkuire ngoro mũtũrĩre-inĩ na gũtuĩka ndagĩire na kahinda karitũ mũno gakũremwo nĩ gũikara itarĩ na mwana ũcio ũmwe wakwa tondũ ũmenyeranĩte na mwana ũgacoka ũgatuĩka nĩ ũgũtigana nake hono haritũ mũno
Nĩndagĩikarire ũguo ngĩcoka ngĩkĩmenyera. Mwana wakwa by that time arĩ class 2. Agĩthiĩ na kũu mũremo agĩcoka akĩneneha. Ithe ndendaga twaranĩrie nake. No nĩtwacokire mwana wakwa rĩu agĩkinya handũ nginya ekũhota kwĩingĩrĩra Facebook. Akĩingĩra Facebook. Tukĩanjĩrĩria gũ-communicate nake through Facebook. No akanjĩraga still ithe nĩaramũ-block, nĩarathiĩ akoya thimũ yake akani-block. Tũkageria ningĩ gũcenjia namba. Still rĩngĩ ithe agathiĩ akona namba yake no tũra-chat. Agathiĩ akĩmĩ-block. Rĩu nginya tũgĩkinya handũ ithe agĩtuĩka nĩarahũrĩra thimũ. Akanjĩra tũtige gũcoka, mwana nĩararemwo nĩ gũthoma tondũ nĩtũraranĩria mũno. Ngamwĩra as long as nĩniĩ mũciari wake gũtirĩ hĩndĩ angĩhota gũtũ-separate. No atũ-separate mwĩrĩ no ngoro-rĩ ndangĩhota gũtũ-separate. Nĩtũkoretwo tũkĩgerera mathĩna maingĩ na my son. Ũrĩa arenda kũnginyĩra nake ithe ndarenda. Rĩu tũgakorwo tũkĩaria through Facebook tondũ maraikara nyũmba ĩmwe no ndarahota gũ-communicate naniĩ, nĩaramũ-block. But God is so good. No tũgeragia kwaria nake na kĩndũ mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ mĩthiru tondũ mwana wakwa at least rĩu nĩ mũgima 18 years. Nĩtũraria nake fluently. Tũgakoragwo tũgĩ-communicate nake daily. Ithe atekũhota kũmũgiria tondũ rĩu ndangĩhota kũgirĩka. Nĩndacokire ngĩhika ndĩrĩ o mawĩra-inĩ makwa ma hapa na pale. Ngĩmenyana na mũthuri ũngĩ wa Thĩka. Na ngĩtuĩka nĩngũhika ndĩ second wife. Na ngĩkĩhika na tũkĩgĩa na mũtũrĩre mũthaka mũno. Na tũraikara kwa ihinda rĩa kĩndũ 10 years. After 10 years nĩguo tũracokire kwanjĩrĩria gũthumbũrana igũrũ rĩa kĩndũ ta mũgũnda. My co-wife nĩarona ta mũthuri wakwa nyendete mũno. Tũgakorwo tũkĩgiana. Mũthenya ũmwe shaitani no agĩũkire, nĩ mũkĩũĩ shaitani no wa gũgĩthogothania. Mũtumia ũrĩa agĩthiĩ akĩaria nĩtathire akĩaria na mũthuri wakwa. Mũthuri wakwa akĩnjĩra harĩa hete mũgũnda endaga nyume hau akahe mũgũnda handũ hangĩ. Rĩu niĩ nani tiguo ndendaga tondũ nĩnda-developete mũgũnda wakwa wega mũno na tũgakĩhota kwĩyakĩra kamũciĩ kega. Ngĩtuĩka nĩtũgũtigana na mũthuri wakwa. Actually na indo ciakwa ciothe igĩtuĩka nĩciathũkana. Ngiuma mũciĩ ũcio ngiuma itarĩ na kĩndũ ingĩta gĩakwa tiga rĩu mwana ũrĩa wakwa mũnini wa thaa ici arathiĩ 3 years. No ngiuma kuo ndaumire 1 year. My son ũrĩa ndatigĩtwo nake rĩu ũrĩa first born nĩanjĩrĩirie kũnyitwo nĩ mathĩna maingĩ, akĩgĩa depression, akĩona ta ndanjĩrĩria kũhinyĩrĩrĩka mũno, ta ndanjĩrĩria kũgera mathĩna-inĩ maingĩ mũno. Agĩa na depression na agĩthiĩ agĩkoma St. Mũrumba. Ndiarĩ na mbeca cia kũmũrĩhĩra. Nĩndagereire mathĩna maingĩ mũno kũhĩtũkĩra mwana ũcio. Nginya handũ ndaheirwo bill ya thibitarĩ St. Mũrumba ngĩremwo nĩ kũmũrĩhĩra. Ngĩigua president nĩokaga Ruiru Catholic Church. Ngĩũkĩra rũcinĩ ngĩharĩria na ngĩthiĩ Ruiru
muthenya ucio president ni okire ni dirikanaga kwari Sunday o githomo mithe githiaga na mbere ngiukira. I just walked majestically githie ginya haria president arugamite githi kumunengera bill yakwa niguo muthigaria ahanirete kunyita, no president ni akoretwo anyona na akiaria nani na akira muthigari ndekwo njikare haria hau gite-ini gia hau next gite-ini giake ni ekwaria nani erita. President ni aririe nani after kurikia speech yake na kekeni promise ni akundihira bill ya my son na kijira ni na akira appoint na appoint akijira jaria na muthigari omwe wake na akihe namba yake na akijira ni ngwitwa wabici wake. Kuma hindi yo ni ndakorirwo ngiaria na tukiaraniria na muthigari ucio kana munene ucio, no riu ni undu wa corona na ni undu wa maundu maingi ndarakoretwo njita wabici. Riu ni ngikoretwo ngigerera mathina maingi muno ati mwana wakwa after kuma thibitari acokirie akigia depression no ringi ni gukorwo ndikarite wega uguo. Ni okaga ringi akona nyina ni aragerera mathina maingi ni gukorwo ndaumire kwa baba wao tondu mari ndugu muno. In fact mari ta toikaraga nake tari we biological father. Riu after kurihirwo bill mwana wakwa acokirie akigia depression no ringi. Ni ndagikire duty-ini ota muciari na ngigicaria o uria ngucoka kumucokia thibitari. Ngithie ngiaria na murata wakwa na gikinyonithania na thibitari City Park guku mucii wa Nairobi na ngigituika mwana wakwa ni egutwarwo rehabilitation. Ngithie ngimutiga Nairobi City Park kundu gwitagwo Eden magicoka makioya mwana wakwa makimutwara Mombasa Likoni. After gutwarwo Likoni ni ndakoretwo ngicommunicate na mwana wakwa etagwo Martin. Gucommunicate nake ni akijiraga uria nyendete muno na gakini promise akihona ni agugitwarithania na muturire wake wega na gakini promise maundu mega. No naguo mubango wa Ngai ndukoragwo hana ta uria ithuĩ twiciragia. Muthenya umwe Martin ni aimire thibitari kwi rucini tene kindu thaa 5 agithie Eden House iyo thibitari yari hakuhi na iria, yari just 100 meters wingire iria-ini. So Mary no watutwara ihenya muno na he hindi mukite studio na Martin na ndona twira ndaigua gweta depression muno na nie Martin muno before depression yukite no anjirite ni engage tena thini wa drugs ni anyuaga muno ta tucoke thutha hanini nigetha tucoke tuke riu tukinya haria Eden mamutwara kuria gicwa-ini nigetha oke gukua. Ni nguririkana he hindi okire gwaku na ukimwika interview na ukimwika interview njega muno na gitu promise ndagacoka kunywa njohi. No connection yake muno ndiari njohi muno. So gwakwo kite haswa ni kiekite nigetha oke gwakwo okite ni undu wa depression na kunywa njohi. No problem yake nene muno ri Martin akoretwe na thina wa dagitari andaragiria kanjira itagwo schizophrenia.
koguo na corona to drugs cingia muthukirie kana njohi ni akoretwe na that problem niyo in most cases niyo ya murehagira depression. Problem yake problem ya itagwo schizophrenia ni ta inheritance thini wa family na ni nyitaga mundu kaingi ni nyitaga andu aingi andu mageciragia mundu ni njohi aranyua niki aragia na depression. Nionete baba wa kinyua mbere kejuge baba ni akoretwo akinyua njohi but occasionally baba ni munyui njohi noti atene ria ya gugitinda njohi-ini anyua njohi occasionally, that is. So fine, no Martin na muona kinyua. Martin na muona kinyua noti dagitwa tene didio so ni muoka nake studio ndituoka nake oka kuga ni egutiga kunyua niguo no already ni atigite kunyua na gaikara raikania atari guthenio ni thina ucio no ru thina wake Martin deitikagia augaga agitiga kunyua ringi oko ni drugs kana age gukorwo maundu-ini mangiri ndegukorwo na thina ucio akauga we no anyue ringi kacohi kanini no ndagitari we ni amuhingiire njohi na akamwira ona kau kanini ndabati gukorwo agikanyua tondu thina wake we mwiri nduri njohi-ini so after kuma interview gwaku niguo agicokire mucii na agigituika ni agicoka ugacohi-ini karia gake agitaga kacohi kanini no riu kuringana na ndagitari wakoragwo wi thina munene ona kono cuba imwe wakoragwo wi thina munene agigithie na agikianjiriria gusneak na kanyua gacohi kamwe twiri tutatu niguo ningi akigeire na that depression ngimutwara St Muruba ndamutwara St Muruba ni ndakiremirwo ni kumurihira bill ya thibitari tondu ni anenehire muno tondu yokaga kindu about 500,000 by that time ndingi affordire niguo ndakiguire president riu niho president aingirira haya riu tucoke haria tugukinyite tugukinyite ni athie City Park na City Park nao ni mamuoya no wakwira mutware City Park City Park ni ndaririe na Moses Kuria Moses Kuria ni mubunge wa kuria gwitu mucii wa Gatundu na ni mwega muno ni muthuri mwega muno kana ni MP witu twendete mwega muno na tumuhete gitio na especially hakwa na family yakwa nitumurutire ngufia tondu ni atwikire maundu manene tondu na kuni direct thibitari teyo ri ti andu aingi mangika uguo na mamiui so mwathi City Park niwe wa gutuma kuo maguteithie niwe wa andu makuo mandeithie ni magithie na magitwamukira wega muno na makioya mwana wakwa na makini promise on after gukimutreat nimekumwera passport na makimutume bururi wa nja ringi makimwethere wira kana kuria megukimwethera wira bora matwike ni kara ni agia na muturire mwega na ni macenjia muturire wake ni makimwoire makimutwara Mombasa Rikoni ni mari rehabilitation center after kumutwara Rikoni kindu rucini kindu ta thaa ithano ni ndahurirwo thimu Martin ambite akahurira thimu sorry rita riake ria mbere ria kura thibitari oguo ni orite thibitari kuwa twarwo kuria ni malinika na Mombasa Rikoni Martin orire thibitari maita matatu rita ria mbere akihurira thimu Mombasa stage ya gukana Nairobi akinjira mam ni ngwendete muno na ni ndirenda gucoka mucii ati tondu maundu maria ndirona kuria ri ni maundu maritu muno na ndingihota gukwerethera thimu-ini no nyende tuke twarie nawe tondu ni ngwendete ngimuria ni maundu mariku uragerera ni ndamakire muno
tondu ndambire ngirigwo mwana wakwa na ndamuneanire thibitari ri ne moko-ini mega ri how comes thaa ici ndirahurirwo thimu ati arahurira thimu we mwenyewe ati stage for one Martin ngimutwara ku ndari na thimu ndari na nginya raini ngirigwo how comes aimire thibitari na thie nginya stage na ringa ferry kuma Likoni guka Mombasa mundu aringaga na ferry na ringa na ferry no kana replace line na thimu aruta ku ngirigwo ndeyuririe ciuria nyingi muno rehabilitation center no ne mire no kiria aringa ferry no ka stage ya Mombasa riu ya gukana Nairobi riu hau niguo anjirire ni ari press line yake ate irare na besha na akigura gathimu na akikira kiria line ngiriwe arahurira nayo riu ate besha ni ciathira ndimutumire fare ya guka Nairobi reke ngwire barothi witu ni ndatwikire shocked ndamakire muno na ngirigwo kuri ngihota kwanjiriria no Ngai witu ni anjokeirie hinya na ngigiciria uri mori afatie gugika ta muciari nderire ndoririe Martin mwinau akinjira mena wabici-ini ya gukana Nairobi ngimwira nengera umwe wacio marakubukithia ngari cia guka Nairobi ngimwira mwanake ucio ri ni my son na ni thibitari orite na no nyende undeithie muhold hau nigetha ngorwo ndacaria andu aria me responsible ni matume hau nigetha mamuoe mamucokie thibitari uguo niguo ndekire barothi witu riu ni ngikihurira ndagitari na ndagitari ore wamuonaga na ngihurira director ya we Nairobi ngimerira kuri haria Martin anjira ri nima respondire na ihenya magigituma mundu umwe na githie na tuge ni ka distance tondu riu ngikauma Likoni ningi uguka woe ferry na ferry ndio yagwo ndungigitwarwo wiko no ngiko we na emergency no nginya weterere kihure tondu ni wira wao ikihure ngari ne kihure andu nigetha muringio murimo uri ungi uguo niguo twekire Ngai witu no mwihokeku ati gutiri undu moru wa happenire gatagata-ini kau kuma ndagitari agikakiuma murimo uria guka kuya Martin stage ni makimukoririe ho wega tondu ndakorirwo mahota kumuhenereria ni besha ni fare ndiramutumira ngimera ndatuma my brother kuma hindio ndathiete gicagi Gatundu ndamutuma na ndamunengera besha athie handu hetagwo Mudoro mwikirire besha icio M-Pesa-ini Martin agigituika patient na agigieterera na wari riu ndagitari magikorwo makinya nigetha macokanie nake riu makimutwara makimucokia riu riari rita ria mbere ria kura rita ria keri ria kura ri kwari rucini kindu thaa 5 akiura rita ria mbere no hindi yo matiahurire thimu ona ndiamenyire ni orite na makimunyita na makimucokia agithie iria-ini na makimucokia thibitari mamucokia thibitari kindu like 1 hour 30 minutes ningi agituika ni ora ringi riu niguo ndahurirwo thimu ndagitari uria wamuonaga akiamba akihurira thimu akinjira mama Martin we have a problem ati Martin ni ora na MI-ini ati turamucaria guku iria-ini kana he handu tungimuona iria-ini thiini iria-ini thiini riu uria itanyitire ri ni ndamatia hotire kunjira already MI-ini ne ngwiciria ni metigirire kunjira uguo rimwe riu njikaikarite ringi ri director wa uria we Nairobi City Park ri akihurira thimu ngwiciria ni undu wa ngwiciria ndakiri anyita report te ringi guki na kumenya uria kumikinyia he muciari anjirire white blank
Mama Martin, we need you in Mombasa like 30 minutes. 30 minutes? Yo statement de gwito gicagi hindi yo gwito ni 30 minutes. Ogethire na ndege ona ndege no gethi 30 minutes. Gwiciria idea yake ri yari njuke njoe ndege thie immediately Mombasa. No riu akirigwo ria kwikira statement iyo. Statement iyo yake ni ahahurire muno barothi witu hakuhe kugwa. Tondu kunjira we need you in Mombasa like 30 minutes time. Riu ndarigirwo atiriri in 30 minutes ri ona corona mundu wakua ri niguo ni ndi muhonoku barothi. Ngiuria ona corona mundu wagikua ri ona ngitengera in 30 minutes ri ndingikihota kumuriukia. Neguo ndingihota kuriukia mundu. So oko ni akua okorwo eho ni egukihona tondu ni gukiri madagitari. Riu ni ngikira Ngai akinyitirire ngoro yakwa. No ni madita muciari ni ndaiguire ngoro yakwa ni atiruka haraihu muno. Riu niguo ndacokire ngi uguo ni akwirire direct point blank agikwira uria uthiete. We ni anjirire point blank. No riu akuri matimuonete. Anjirire Martin ameanguka kwa maji. Ucio riu ndai gutumwo no njugire ti umwe waria gutumwo no mundu uratumwo gikuo ni ambaga kwihaririria. Ni kindu ndugithio breakite kindu ta kiu no nginya wambe ogerere njira ndaihu. Tondu riu ni uriria anjirire oguo ri I just shouted ni ndaugire mbu nyingi muno. Mbu nyingi muno cietire andu aingi. Hari kuria wari? Kuria ndari. Nake riu tondu kana gakwa gaka ga 2 years ri na koriu gakianjiriria mbu na gakianjiriria kurira muno. Riu ona kiria giatumire hoe Ngai muno na njenjie kiundu giki gia kurira nyingire tu mahoya-ini ri ni tondu mwana wakwa ni aririre muno na ngiona ona korwo ri ungi ni agikiguire mai-ini most probably ni agikuire. Riu ngiyuria ndathie na mbere kurira ri ona yo ungi ni kuraga ngukiuraga tondu ngoro yake ni huthu. Riu niho ndagicokaniriirie ngoro yakwa igikihoerera ngingira mahoya-ini ngihoya muno niguo ndakigiire na kahinya. Ngicoka riu ngioya thimu yakwa uria ndagitari uria wi Mombasa ri tondu ndekunjirite uhoro wa gukua ri ngimuhurira thimu. Ndamuhurira thimu ri agicenjia statement. Acenjirie statement na kunjira Mama Martin ati pore sana ati Martin ti kugwa agwa mai-ini, we are not sure kana mai-ini kana ari ogukwa ndu-ini. No ni twakireport na signal ni yakihurwo handu hothe ni aragicario. Koguo ngimuria koguo ndakiri mai-ini ngihe hinya riu uguo. Ngimuria koguo ti kugwa mai-ini no akorwo athie na njira ingi. Agicenjia statement yake riu agicoka akinjira director cio ina Nairobi ri ndaramenya koguo ndagwite no ni turathi na mbere gwika atia kumucaria. Ngikimwira ni ri ona ko mai-ini ri for one ndihota guka kumucaria mai-ini ndingihota kuona hinya ucio. Riu ithe tiguo magi andu othe makimenyire aria makiri cross nake. Riu ndagitari akigua ni ndamaka muno magikihanga makihota gucugurika na ni waigua riu signal ni kihurirwo borithi. Riu director uyu wi Nairobi ni atutaithirie na magikibangana na divers na aria makirutaga wira ucio wa gwetha aria magwa mai-ini magigithi na mbere gucaria Martin. No my brother ri ni manjirire hoe kiria ndimahe my brother umwe ndimwihoe aikuruke handu hakwa. Nimekumubukira ndege in 30 minutes time. Koguo oke arare Nairobi
Majirete in 30 minutes no ni magicokire magicenjia makiona nao ti necessary agikorwo mundu ni akuire ri gutikire na emergency gikuo gitire emergency wigukua no murimu ni ukire emergency tondu ni ugugicenjio thibitari nego riu my brother agikihariria agigiuka kirara Nairobi City Park the following day kido 5 very early in the morning magikemu magaria tu airport agithia kioya ndege agikinya Mombasa the following day riu niguo process iyo yagithire like 3 days no igwa Martin agwire Nyari agwire Likoni na ni arathi na mbere gucario after 3 days he mwiri woneka Nyari Farothi kuma Likoni tu Nyari ri ni haraihu muno hatingito hakuhi na makikiheo ni toni mahurite report ri makirwo he mwiri woneka na ni uratwarirwo City Mortuary Mombasa riu niguo mathire ku identify guthie ku identify ri ni magire na thina muingi muno tondu matingihota kunjira nga identify data muciari na matire sure tondu mwire ni muthukangie ni nyamu kuria mai-ini aya it was very sad tondu nona riu ni ngihota ku identify na matingihota kunjira thie riu no nginya mahuthire njira ciao neke njuge ni mangiteire muno maundu maingi tondu ta korone ni ndakirirwo thie nga identify mwire ri yes ne ngukiuga niguo no na ni ndita muciari ngukorwo ndiha so mwire wathukangitio ni nyamu mai-ini mwire ni wari muthukangie undu twabatarire gwikwo DNA na gwikwo postmortem still director urio Nairobi ri akijihurira thimu ringi no igwa riu ni ndire mucii ni ndemirwo riu nginya ni kuma mucii gicagi akihurira thimu akijira ndirabatara njikuruke Mombasa nigetha ngeke DNA nike tuge gathomo kanini no kega Farothi witu ni ndu wa guoya uria ndari naguo ri na nginya na Mombasa yo guthie ni ndaiguaga ndingienda kuona na Mombasa angikorwo ni agithie na mwana wakwa na mai mau ngigwa ndire na hinya ucio ndamwirire angikorwo he undu mangibanga ni njikire DNA Nairobi na mwana wakwa details itomwo na kio cia gikire DNA yake na ku tutume details uguo niguo twagikire tugigika DNA na postmortem na result cigigitumwo na finally cigikimatch riu nekejue ndagire na kahinda karito muno ni tondu ona gukiriririo ndu ucio tari thiini wa Ngai ri ti andu ingi mangihota tondu kwi andu angi mangigiciria ungikorwo tari muhonoku ni ukuga reke thie Mombasa kumbe nduguthie Mombasa ugugithie kwiikio nawe no riu ni ndagikiririirie ni gukorwo ndi thiini wa Ngai na ndakihuragira andu aingi thimu ndi wa ngoro ndi muhonoku ndi wa PCA Makongeni ndaragia na tungatiria kwa na elders akwa kanitha na magakinyumiriria na magagikaro nao makihuragira thimu maita maingi na gakigia na umiriru ucio ni kumenya mundu othe no agikue na njira cia gugikua nicio tofauti riu kenjuge Farothi undu ucio no wakihingire na turagituika finally maundu mau ma DNA na postmortem ni makirika na ni twakirehe mwire nginya Nairobi kenjuge nginya handu ndaremirwo ndaiguire ndire na thayo nginya ngira brothers ciakwa ndingihota guthika mwana ucio mucie gwitu gwa ciari akwa onoko no makihete mucie haria njikaraga ri kana mugunda wa my dad kana aciari akwa ri ndingihota kumuthika hau tondu hau niho nindire muonaga kaburi yake maita maingi ngaikara ngihahukaga
Nginya kundu twageire na mucamanio brothers ciakwa makinjira ndibatie guthika mwana wakwa Rang'ata. Ngimera ni undu ni ndire ndona ta gikuta giki ringi na ndire ndona undu ta uyu ringi. Reke tunjiganire na kumuthika Rang'ata nigetha ngoro yakwa ihorere na undu ucio uhane ta wanyu mauma meciria-ini no ko ndunginyuma buri uhane ta wanyu ma meciria-ini hanini tondu ndirionaga kaburi yakwa o muthenya. Ni ndagikire uguo na muthenya wa gugithika mwana ugikinya na tugikimuhurukia Rang'ata. Ngaki appreciate kanitha ya Makongeni tondu ni mani supportire na magigithikira mwana ni akiri wa youth. Na gigikinya ni ndamuhurukia wega. So mwamuhurukirie kuria Rang'ata. Twamuhurukirie Rang'ata With your decision. Yeah. Kwa consultation hii wekire kuma kuri ithio no korwo ndakiri Kenya. Reke njuge ndia hotire kumamenyithia tondu tutiakoretwo either no igwa ni hikite maita meri. Uyu mwe ni tuhitanitie no cio ngi ni twahitanirie koguo hatire mundu nderire. Onoko ni mamenyire na njira ciao hatire mundu nderire. So riu aria makuheaga support ya kuhota kuhurukia mwana waku nia akorwa ya thuri ri matiwe. Reke njuge ndaheirwo support ni kanitha na family members na Eden Rehabilitation Center. Okay. So mwana ni athie mwana wa mutwarite rehab nigetha acenjia gucokerere. No gukua murigo ucio. Kijuge murigo nini ngukua ndeta muciari na family na still Eden ni matu supportire o haria mangiahotire. No riu rikiuria kinene ati kiu ndirori atiriri mwana ni athie we waneanire mwana mugima. Mwana ndaneane mugima. Oma agithie moko-ini mao na akigwa iria-ini. Do you think there was kind of negligence? For sure there is. Tondu tare uri farothi witu ingi kurehera mwana wakwa baby care we ni wewe ukihingura cukuru ri ni we ina security ya kuigana. Ndubatie kunjira ati mwana ne umire farani aguthwo ni ngari. Ndubatie kunjira mwana wakwa agane aguthwo ni uno guoko ni mwarimu. No nginya unjire atiriri ni mwarimu uriku munire guoko. No nginya unjire atiriri barabara ri matatu-ini ri aguthirwo ni matatu ati anani ndinagikinengera mwana wakwa ndereba cia matatu. Tondu na korwo tariu mwana ucio wakwa aumire thibitari ri tukiuge for example ni ya ngari ene ri murigo ucio ngiari wau kana ni reke tutige kuheana example na kuiya ngari ene tuheane example tariu uguo aguire mai-ini kana ringi ni ta ngari ya muguthite. Mwana ucio ri moko-ini ma andu. Ari moko-ini ma andu. So acio niyo answerable. No njugire niyo answerable tondu riri ona korwo no thire ndari naguo wao wa thibitari ri no mangiakinyirire thire wao naguo. No riu ndikumamena muno njuge hakiri undu ungi muru mekite mwana wakwa. No riu kiria mekire uru muno ni kurekereria mwana wakwa gatuika ni arora rita ria mbere na ni arora rita ria keri ona rita ria gatatu na enyewe thiini wao matigane gwiciria atiriri what is the problem. Na ni repercussions ingiriku cingiuka tondu guku kwina feri mwana uyu uri no agithia ruge nginya feri-ini. Okay. So riu mukinyanitie na oku ni mwagicokire gukimoria riu ri mwana ni agithie twamonete mwana muoyo. What next? Riu reke njuge na ni kuma guthika mwana ri ni tuikarite nao thi na ngona tari andu matari caring tondu tori ngiuga barothi wa thayo tha ici ri
kuringana na ati andu acio ni moyi thina uria mangereirie tondu no njugire nio mangereirie thina-ini ucio wothe thina wa gukorwo ngiuma gicagi kuria ndiraikarite ndi stable. I have 2 years kids. Ni ndirarora mwana no nginya ndore mwana ucio wakwa. Ni mona kuria manduta. Ni mona thina-ini uria mandehe. Na andu aya ri matigucoka maigane atiriri. Reke ngucokie thutha hanini Barothi. After kuona uria mwana wakwa na uria gwathie ri ni mapridire na nie na makinjira ni mekuhe ona kundu marahete nyumba ya guikara City Park kuu kwao. Magikihe nyumba na magikinjiga wega muno like a while. No riu after guthika mwana ri ndirona ta matarenda ni mani promise nginya kuni support. Makeni promise ni mekuni support handu haria magira support re Martin. No riu after guthika mwana ri ndonire andu angi so different. Tondu twathie twa meet nao ngiona ta matarenda gutuika responsible na nie ona matirenda kumenya ukuinuka atia urashoka ku tondu makeni promise tani tugukuhe wira ko nduri handu at least winyitirire. No riu ngiona tari gwitagwo gwika atia neta kumaringereria ku put mundu off. Nitakuga wira witu rari tuguteithie kuhurukia mwana. We don't care about you anymore. Tondu riu mundu responsible gwa gatiriri uyu ri niwe muciari wa mama Martin. Uyu niwe mama Martin na niwe muciari wa mwana uria turaikaraga nake. On humanitarian grounds andu ni maugaga atiriri nitugukuhe ngari ikuinukie igucokie kuria yakurutire tondu no makingerire na ngari yao mucii. Nitugukuhe ngari ikuinukie. We wagire bata mwana ahurukio. Mahurukia after kuhurukia mwana nitamoragia tungimuigite kaburi-ini methambe moko. Now let me ask no mwacokire kwaniria na Moses Kuria tondu no ku directed to this City Park nigetha macoka magutware kuria Mombasa. Ni Moses Kuria ni twaranirie nake na ngikinjira ni murwaru na ngiki understand iria taraigua wega na ngiki understand ona Moses Kuria ndiari na thina nake tondu riri we fata wake wari mwana hone amurihire bill ya thibitari kana ni support haria kwenda mwana kihone. Riu mwana dana kihona na Moses Kuria ni twagi communicate na akijire thibitari na ngiki understand ta mundu. Ugo riu ndwahotire kumuria riu gwakinya hau mundu ekaga atia? Aca ndikoretwo kuma njira ni murwaru ri na niwe mundu mugime gukwira ni murwaru ri na ni akoretwo akigu support kana agaguteithia ri ndungienjereria na ni akwira ni murwaru ndungihota kwanjireria kumwira ati ku insist. Okay. Alright, so ndikwenda ukinyira ndeto icio muno no tukimahoe kihoto kionekane tondu at the end of the day mwana ni a lose muturire wake moko-ini mao kihoto kionekane. Metagwo atia? Eden House. Eden House. Oneo mamutwaria kuria Malindi. So metagwo Eden House. Metagwo Eden House ni nyumba. So metagwo Eden what? Beitaga Eden House. Okay. No ni rehabilitation center. Makoragwo ku? Mena rehabilitation center. Mena wabici ya City Park. Na mena rehabilitation center Rikoni. Na eno Kabete. Na Marindi. Okay, fine. Tato unajua nimekuona video no ri. Makimenya magenda ku respond through video no. Ndikire ho. Akire kuhurira thimu. Ni nigetha mauge atiriri what next? In fact ni tugutuko tukimacaria still. Nijo ni ngumacaria nigetha moige atiriri mwana ni athie. What next for nyina wa mwana? Ona Barothi witu no nyende moria atiriri on humanitarian grounds. Oneo magira gicagi. Ni makinyonia mena tha nyingi muno.
na nĩ mona ndĩna mwana nĩ mahe nyũmba ya gũikara after kũhe nyũmba ya gũikara rĩ matigũcoka mende kũmenya mama Martin nĩ acoka mũciĩ na nĩ ũkĩoĩ wĩta mũciari na gũkuĩrwo rĩ ndũngĩhota gũthiĩ wĩra atĩ the following day ũroke kĩbarua ũgethe wĩra ndũngĩhota tondũ ngoro yaku no nditũ it is only 1 week ndũngĩhota gũthiĩ ũgethe wĩra kana ũgagĩethe mbeca nĩgetha ũkĩgĩe na house girl ta ũrĩa ndĩragĩikaraga mbere rĩu nĩ niĩ na mwana wakwa wa 2 years tondũ na ningĩrĩ na tha cia mwana ũyũ ũngĩ gũkĩmũrora wega na niĩ ndigagĩkorwo hana ta mũciari ũkĩrĩ mũtukanĩre. Okay. So to nĩ njũĩ maratũigua rĩ nĩ mekũrespond na mũtũrĩre wakwa still ndũgũkinya hau mathĩna tũtigũtiganĩrĩa namo hau barothi witũ wahurũkia mwana mathĩna no megũthiĩ na mbere mathĩna nĩ megũbuata ti atĩ harĩa twahurũkia mwana rĩu mũtũrĩre nĩ wanyoroka nĩ niĩ ũyũ o kwa brother yakwa o gũkũ ndĩragĩikaraga njikarĩte kwa brother yakwa rĩ mathĩna maya mangora mahana mwaki njikarĩte wega mũno ndĩcirĩtie nĩ hurũkĩtie hakiri ciakwa rĩ na no igua brother ciakwa nĩ manjĩrire nĩ ma insistire na magĩtana mũcamanio makiuga ndigathike mwana Rang'ata ngamũthike mũgũnda-inĩ ũrĩa hetwo nĩ mũciari wakwa na kũrĩa niĩ njiarĩirwo na kũrĩa ndĩna nyũmba yakwa tondũ nĩ niĩ last born na nĩ ndatigĩrwo nyũmba nĩ my mom rĩu magĩũka moka mutumia my brother rũcinĩ akĩnjĩra ndĩna ageni ndiagĩtindire akĩnjĩra nĩ brothers icio ingĩ ndiagĩtindire ngĩkĩũria maroka gwĩka atĩa kana maroka kuga atĩa rĩu rĩ ngĩgĩũkĩra na ngĩkĩmaharĩrĩria gĩa kũrĩa na magĩgĩũka tukĩanjĩrĩria kũ discuss rĩu after kũrĩa na after gũkĩgĩa na kahinda kega rĩ tũgĩkĩanjia kwaria twanjĩrĩria kwaria rĩ brothers ciakwa rĩ makĩhana ta maranyingata mũciĩ makĩhana ta matirenda ngorwo ngĩinũka kũrĩa ndathiaga gũthika mwana kana mũciĩ ũrĩa ndĩraikaraga mbere he my brother ũngĩ wakwa wa pasire my brother ũcio wa pasire rĩ nĩ arĩ na mũtumia no nĩ magĩkoretwo matigana rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu agĩgĩũka gũkua rĩu rĩ mũgũnda ũrĩa njikaraga rĩ nĩ wa my dad no nĩwona nake brother ĩno yakwa ndarĩ mũhe mũgũnda still onake rĩu niĩ ngĩũĩ mũgũnda ũcio nĩ wakwa tondũ nĩkuo mũciĩ wakwa ũrĩ na brother yakwa sure nĩ akĩhurũkire na ndikĩrĩ ndaigua mũndũ ũrangiria gwĩka atĩa gũkorwo ngĩrĩma kana gũkorwo ngĩhũthĩra rĩu tũrĩ discussion-inĩ ĩyo rĩ nĩ ndaiguire mĩario mĩũru ĩrĩa ĩtangenirie tũkĩarĩrĩria igũrũ rĩakwa na mũtũrĩre wakwa na igũrũ rĩa mũciĩ witũ tondũ nĩ mahanire ta matarenda njoke kũu mũciĩ rĩu rĩrĩa ndonire nĩ maranyingata na ciugo ciao na ndeto iria maririe rĩ I felt so bad na ndamerire you are doing the right thing at the wrong time tondũ kũdiscuss ũhoro wa mĩgũnda rĩrĩa ngwĩrĩirwo nĩ mwana rĩ na it is only 1 week na inyuĩ nĩ inyuĩ mwokire na mũkĩnjĩra ndigathike mwana wakwa Rang'ata ndĩmũthike mũgũnda-inĩ ũrĩa wĩ wa ciari akwa tondũ kũu nĩkuo batiĩ kũheo mũgũnda tondũ ndamoririe atĩrĩrĩ barothi witũ nĩ mwanjĩra ndibatiĩ gũkorwo ndĩ mũgũnda-inĩ ũcio na no inyuĩ mũranjĩrĩte ngathike mwana mũgũnda-inĩ ũcio nĩ wakwa korwo nĩ ndĩrathikĩte mwana mũgũnda-inĩ ũcio mũreta wakwa rĩ kana mũgũnda-inĩ wa Kamungu na my dad tondũ taitũ ĩrĩtwo-inĩ rĩa Kamungu narĩ nĩ kaburi yakwa ĩngĩheanwo ya mwana wakwa ĩngĩkĩheanwo tondũ for sure ndũngĩgĩtĩkĩra ona we kaburi ya mamu wanyu kana ya your son
igithie mugunda kwa mundu ungi riu tukihana ta twagia na bitterness kana ta turadifa ni ndaiguire ruo muno barothi witu tondu ndamoririe thaa ici ri ni kwirutira nderutira guthika mwana wakwa Rang'ata no inywe muku insistaga ndimuthike mucii na ni ndaigua ruo muno kungikinya nginya inywe mwe brothers ciakwa mutikwenda njoke mucii ndoire mwana wakwa ngimunyita guoko ni uria ndari na ruo ruingi nona ndihirite bado it's only 1 week ndihirite ndoire mwana wakwa na bagi yakwa I just walked out rira ndaumire ni mageririe kuhurira thimu na kufuata no ndaiguire ruo ruingi muno tondu riria twikarite thiri ni ta kunjukirira nona gukirirwo ni andu othe kwahanire tari kunjukirira ndaturirwo muno riu ndathire ngikombora nyumba in a guest house ngikoma kuu riu kuu nikuo ndiragikara barothi witu nginya ndagika ino riu ni ingiuga ndire mucii ndire gwitu thaa ici wikaraga lodging thaa ici ndi in a guest house kuu nikuo ndireta mucii na mwana wakwa wa 2 years na kuringana na muturire uyu turiri kwina kindu kiretwo corona but if at all you have no choice ndirakiririria okay andu anyu maroiga atia riu acio brother ciaku reke njuge ndirona mundu kuhurira thimu tiga ta riu rucini ni nyonire brother mwe yakwa hurira thimu na kinjuria jikarite atia ndamwira kiuria kiu ni kirito muno gucokia kuringana na uria mwanjirire njikeri tondu ni mwakinjirire ndibati gucoka mucigiri na ndikiri kwa muthuri ri where else ukwenda kumera atia ukumerera hato ni juni mekuona video ino no nyende kumera maririkane ni kuri ngai matuine na maririkane ni kuri kindu gitagwo thirikari tate as long as tuciaritwo ithuothe ni Kamunguna na Kamunguna oikaine muno ni mundu wari famous ni muthuri wari wa kanitha ari elder wa kanitha wa AIPCA ucekeine niku ucekeine Gatundu Mundoro Gatundu ya oikaine ta gitonga one of the richest people mena my estate mashani matige kumucambithia cause I'm the last born na ndibati gukorwo ngiria thina tondu Kamunguna ena indo atigire nena mugunda atigire nena nyumba atigire nyumba nene muno na nyumba njega no riu aya ni matwikite akunjira I should no longer be there ndina mwana wakwa na ni ndira postire WhatsApp group ini yo barothi witu na ndirera father in our family ni kuri ni turathimitwo na mwanake omwe na gatwika father wa kanitha wa Catholic ni njoyo nake no ekuona YouTube ini na ndiramwirire nioye my family members agerie kwaria nao na mathaithanirire muno kwi Ngai tondu ni maroneka ni kura morite the moment ukwira your sister especially the last born nena mwana wa miaka 2 ati ndari na mucii wa guikara it is very painful kuri mwiroreri na kuri Ngai okay tukutirihera hau Kamunguna na ngwiciria kwi mundu wothe ungienda guguteithiriria kuona kihoto in both ways kure kwa Eden na as we speak thaa ici tondu kwi uraikara lodging kwi mundu hiyo ungiamba gugwethera option na solution ya kuria kwamba guikara ugethagwo kihoto tondu ni njune gikuonekana maybe no tuhe namba yaku tukirikiriria na iko hena ndungi ukwenda kuongerera no ukiongerera kejuge ni ndirakorwo ndina hard time tondu okorwo ni mwana wakwa rucini okay mwana wakwa ni arakorwo ena thina tondu guest house is just 4 corners
mwana waku uhetwo rutha rwa guikara those four corners mwana waku ndari na playground ndari na otindaga ku guest house ndingihota gutinda guest house farothi witu tondu nyumba ni urariha mbeca nyingi utuku na ungikiuga ni ukuriha nyumba muthenya ri ndungiki afford tondu no nginya ukirihe na ndungihota gutinda room. Okay, so tuhe namba yako ya thimu 0721 91 8578 sokera rege 0721 91 8578. Okay, ndakora no ndirona meciria maku ni ta totari guku ona nginya ngihithia namba. Do you have an issue ni uraigua ta hena undu urakugia? Kejuge ndiragiwika muno na maundu maingi muno farothi witu tondu thaici ndire wira mwana wakwa ni arabatara kuria ni arabatara kunyua ona nie mwenyewe ndikiri murwaru handu ni ndirabatara gukira thie wira no wira ni kuga ni wira handu gukiroka handu gukiona mushara. Njuge ndiragieka muno tondu ndire wira na ndire na mbeca na ndire na gwa guikara tondu na ringi taru na oko ni mbeca ta cia kuriha guest house he my friend urandeithirie arandeithia na 3,000 3,000 ina guest house farothi witu ri uguikara thiku cigana? Too sad. So tuno hena namba yaku ni njui kuri andu Ngai mekuhutio na muno makirio na gugwethera kihoto kia uri ungihota kuona ona gwa guikara kuma kuri andu acio anyu na ona mwena uri ungitwa kiuga wa Eden gwoko na one meku respond ona ihenya tore kwa hotekeka tondu magikia ku respond to ukimacaria. All right, thank you so much. Welcome. Pole sana ni uronekana wina meciria maingi muno no gitariria urathi to hana to rariganirwo but all is well gukwagira kejuga ni ndeithini wa Ngai tondu ndi muhono ku farothi witu no njage kurira maithori ma mwiri tondu ni ngiririte maingi muno maingi muno ta especially herwebo urahura muno na ni urwekirite YouTube ini turainire na Samirungu ni ndagiekire muno ni kuremwo ni kwandika rwimbo ruu tondu ndarwandikaga utuko in fact ndarwandikaga njikarereirwo ni kansura kansura at least ndaremwo ni kunyitithania ciugo icio na ndeto iria ndiraina rwimbo ruu akabaga thuthira hanini na mahoya nigetha hote kuina rwimbo ruu. Okay, no tuhutirie hanini uri roiga kejuge thaici tugie na kahinda kangi ga kuruina tondu thaici ndina ruo ruingi muno na ingiina ona ndingihota kuina ona raini imwe. Is all right. No ni ndirekirite YouTube ini na gukihopo na mwiro wetagwo komohoro by Mary Kamunguna featuring Samirungu. Yes. All right, thank you so much. Sawa, okay, welcome. Twanyitari botine watutiga ngoro cito ni ciaihũrirwo nĩ kĩeha watutigire na ndwaigire oro nĩ hinya gwĩtĩkia atĩ ma ndũrĩ ho. Komoro mwana witũ komoro Ngai endaga na ma no tũkonana